assurance actually. Kamĩtĩ 14 cia bunge ya kĩbũrũri irokire gũthũrima andũ 29 arĩa maratigarĩte gũthũrimwo thutha wa kwandĩkithio kũihũria iturwa cia andĩki akaru mbere ya igoti rĩrutĩte watho wa kũrũgamia mĩhang'o ya ũthũrimi kwa ihinda. Mĩhang'o ĩno ĩhanyũkĩtio thutha wa spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetang'ula kũria kamĩtĩ ici ciĩke mĩtũkĩ na itemania riboti yacio bunge-inĩ gũcirĩrĩrwo wa mũira bunge mathiĩte rũtha mũthenya wa gatano. Ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Lang'ata Nixon Korir ahũngĩtwo nĩ kamĩtĩ ya mĩgũnda gũthũrima wagĩrĩru wake kũihũria ithenya rĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda. Hamwe na maũndũ marĩa Korir eranĩire nĩ gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya gwĩkĩra rekondi cia mĩgũnda mũtambo-inĩ wa kĩrĩu ũrĩa ũĩkaine ta Thisasa ũrĩa wambĩrĩirio hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta na gũtambia wabici cia mĩgũnda kaunti-inĩ ciothe. The digitizing is not just scanning of title. Digitizing involves the land registries. It involves the survey, ensuring that we also have a digital map, geo-mapping, geo-referencing to be able to attach a certain parcel of land to a map. Korir ongereire nĩ agũthiĩ na mbere na kũgitĩra mĩgũnda ya mũingĩ kumana na tũrĩa nĩme hamwe na kũgitĩra mĩgũnda ya mathikuo ta ĩrĩa ĩracemwo nĩ ahahami. There were people who were flushed out of Enosupukia in 1992. A group of IDPs who were flushed off. Enosupukia is in Narok during the clashes of 1992. The former president had instructed the outgoing PS to give them land, and there are about 5,000 of them. That list is with the outgoing PS. Can you assure me that this is going to be possible? The proposal by the Kenya Kwanza now to create to actually implement the Land Settlement Fund, which is in the Lands Act 2012. So hopefully that fund we will ensure that fund is established. The plan is to source fund outside government revenue. Nake Charles Higa ũrĩa ũhũngĩtwo kũihũria ithenya rĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki na ũkũria wa mataũni eranĩire kuonereria hinya wake wothe waki-inĩ wa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa gwakĩra Kenya nyũmba 500,000 cia thogora wa thĩ na irĩ na gĩtĩo. The agenda that we are following, the agenda has already been set by the party manifesto, and that is what is being implemented. We as the staff of the ministry, we take that vision and convert it into a policy and implement it. Angĩ mathũrimitwo kũihũria iturwa cia andĩki akaru nĩ Mĩrĩ Mũthoni Mũriũki ũrĩa wendekithĩtio rũhonge-inĩ rwa njera rungu rwa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ, Esther Thara Mworia rũhonge-inĩ rwa kothi cia moko, Alex Wachira rũhonge-inĩ rwa hinya ũrĩa tũhũthagĩra, hamwe na Fantas Kĩmotho rũhonge-inĩ rwa mĩtitũ rungu rwa ministry ya marĩa matũrigicĩirie. Angĩ nĩ Elijah Mwangi rũhonge-inĩ rwa wenji wa mahiga ma goro, Amos Gathesha ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ, Joseph Mugai Mbũgua rũhonge-inĩ rwa waki wa barabara, Professor Belio Kipsang rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa mũthingi, hamwe na Professor Edward Kisiang'ani rũhonge-inĩ rwa ũmemerekia na ũkinyanĩria. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Of some few issues, in-house issues.